Ukiwona mucoro-ini uyu mutaratara uyu wa Tatu City ni kirorerwa. We farafara ya kuma Ruiru guthie Kiambu kilomita 18 nja wa Nairobi na urugamite mugunda wa eka 2,500. Kuringana na murugamiriri munene wa Tatu City, ene mutaratara uyu mari na itanya ria kuhuthia miturire ya aria maikaraga guku bururi-ini na itanya ria kuhingia Vision 2030. Tatu City yambiriirie mwaka wa 2008 ni andu ni director itu makigura mugunda wari wa kahua wina idea ya guthondeka mucii munene niguo Tatu City. Mufango uyu ni urehete hamwe andu aingi na riciria ria gwikuria, no aria mawambiriirie ni Arnold Meya wa Renaissance Group na Hashon Nyaga uria wari murugamiriri wa bengi nene na mahuri biashara Vimal Shah. Tugithi na mbere na gwaka ni turarehe mawira Tatu City. Turiu twina mawira andu 500 mararuta wira wa miako, wira wa supplies. Ituge ici ithatu nicio irakumenyithia ni wakinya haria Tatu City yambiriirie. Mitaratara area iri rungu rwa Tatu City ni shopping malls, stadium ya mubira, iganda, mathibitari o hamwe na mashukuru. Tatu City ni world class development. Na uria bangitwo ni mundu akaruta wira Tatu City, ugaikara Tatu City, ukanyihia mathaa ma guthie wira. Haria iri located ni handu hega muno tondu ni tukuhiriirie Nairobi, and yet twina advantage ya gukorwo ati twi haraihu hanini na Nairobi, koguo muhatikano wa andu uri ori Nairobi nduri guku Tatu City, na ni kundu ni mugunda-ini, koguo kwina uthaka wa riera ritheru titoria Nairobi kuhana, na muhatikano wa ngari pia jam Tatu City ndikaiguika. Umwe wa miako iria iri rungu rwa mutaratara uyu ni nyumba cia guikara cioikaine ta Kijani Ridge. Muthenya wa open day ugakorwo wi Jumamothi ino iroka tariki 5, na no nyende ku invite andu othe kana kumakaribisha moke nigetha mahote guthiururuka mamenye uhoro wigie Tatu City na broti iria ciri kuo. Mufango uyu wina uguni munene uria urathie na mbere na gwaku kuri aikaria gicigo giki, kuona ati kia eka 2,500 no uthiururuke na ngari kwa ihinda ria 1.5. Heba cia tiri maragita na aruti a wira nimo maundu maria maroneka guku Tatu City, no kwa ihinda ria miaka 5 iroka Tatu City gukorwo wi mucii wina mabarabara ma kiriu, mathibitari, mashukuru oro hamwe na iganda. Kwa njira nguhi Tatu City ugukorwo ri mucii wa kuhingia mabataro maku me mothe. Ngiribotera Inooro TV de Tatu City county ya Kiambu, jetagwo Muthoni wa Mukiri.